Tene muno guku kwari ruriyi rwaraganu na githaka kiria arithi marithagia mburi ciao uguo gugitwo rwa mburi. To ruriyi ruru kuma haria guthii uguo kinyo hau niho mburi ciokaga kwaraha cioima na guku kianda cianyua mai haria gathima cianyua mai ikaraha ruriyi ruku na kuma haria guthii uguo rwetagwo rwa Ngiri to ni haria Ngiri no haha gatagati niho Boma niho ciugo ciakitwo. Kumanagia na uingi wa andu na utheremu muingi ukiandanduka na uguo migunda ino ikirimwo na namba ya mburi ikinyihanyiha na arimi kuyukia urimi wa kiriu. No ini tutikiri na migunda minene riu ni ta mithiru muno twagiagwo ni muno ni ukabi ni mathia maoka makaiya ng'ombe gukinya hwaini no hose riu ni wathirire ni twamatoririe. Thina munene kahinda-ini gaka ari wagi wa title deeds iria marauga matire maheo kuma riria magairwo migunda ino na ota Akenya aria angi makoragwo o magithiururukio ni maobitha a ofici cia migunda. Nitwaheirwo mburoti na itinaite no tutige twaheo title watutige kandi citu to inyu mungithire mwira wa ititu atuheke no kana uria wa ofici icio cia Kiambu atuhe title to guku atuka mututunye mwe. Hamwe na uguo thibitari iria makirwo ni mumbunge wa tene John Kiragu ndiri yaheo ndagitari na mataneti yakirwo ndiri yahingurwo uguo motungata ma urigitani magakorwo mari thi makiria na ndagitari nicio citari ciroka na tukore tukirwo ndagitari nicio kurehwo na nginya thaa ici tie cirakirehwo. Tumia Jesse ni akenu muno no kiria marauga no mende mataneti mahingurirwo nigetha atumia monae gwa gugithie. Kiharo kiria mbeũ njithi ingihuthira kunora na guthundura iheo ciao nikiegwatirwo ni turia nime na utongoria wao urorotwo ni gukira ciiko ta ici cia uici wa indo cia muingi cigithie na mbere na nginya haria makinyite mai matire moneka. Na keri Jesse ndiri nginya kiharo kia mubira na nimendaga gukorwo magithaka mubira githaa giki no matingihota guthaka mubira to matire kiharo. Rwa mburi kurakora o muthenya kuona nikuo ng'undu nene itigaririire matura-ini maria mariganitie na mucii munene wa Nairobi no thina wa barabara na mai ukigiririria ageni aya gukuria itura riri no ukengu wa mikuru na irima igikenia maitho riua rigithwa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rwa mburi kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.